Kuringana na riboti iyo, muigana wa andu bururi-ini riu ni mirioni 47.5 iria ni nyongerera ya hakuhi mirioni 10 kuma itari riu ringi riria riekitwo miaka 10 mithiru. No riboti iyo yaheanaga uhoro wa andu nginya sub county level. Riboti iyo imwe riu umuthi ni twaruta riboti ithatu. Riboti imwe ikaheana population uria distributed nginya sub location. Ndurire iria no ingi wa andu ni gikuyu na mirioni 8.1, abaluhya na mirioni 3.8, Kalenjin mirioni 3.3, naruo mirioni 5, ikamba mirioni 4.6, Somali na Kisii mirioni 2.7, Mijikenda mirioni 2.4, Meru mirioni 1.9 na Masai mirioni 1.1. And appeal to IBC once again to cooperate and be part of this journey, because they are supposed to provide us the mapping so that the data can be translocated on the various administrative units to give an accurate result. Riboti iyo ironania andu aria mari na thi wa miaka 35 ni gicunjĩ kia 75 harĩ igana, na aria mari na mayo ma kuruta wira ni a miaka 15 nginyagia 65 mathondekete gicunjĩ kia 53.6 harĩ igana, ta kuga mirioni 20.6, guku aria mari na miaka 65 guthii iguru ni gicunjĩ kia 4 harĩ igana mari na mirioni 1.8. Naguo harĩ uingi wa andu mataoni-ini, Nairobi niyo iri na andu aria aingi muno iri na mirioni 4.3, icoketwo ni Mombasa na mirioni 1.2, Nakuru 600,000, Ruriri 500,000 na Eldoret 475. No mwaka umenye andu miaka ya andu uri hana itagwo age distribution. Kuma mwaka wa youth itu igana atia, andu aria nini maigana atia, andu aria mararuta wira maigana atia, andu aria akuru maigana atia. Mururumo ucio ungi wa riboti ya itari ukarekererio mweri wa 7. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.